kwa heshima kubwa nimwalike Mheshimiwa Betty Maina atusalimie na aweze kuzungumza na sisi. Karibu sana. Amen. Tumukumia ile sio. Kana jirani mmoja. I think for my first time, I have felt it is very difficult to become a politician. Because some of the things we hear, they are so, now he's telling me to, some of the things we hear or we see, they are very difficult and very painful. I have a kawiri. A kawiri ni nyonaga, leo nyumaga thutha social media. Ndĩrenda njarie ndĩitũrũre nĩgetha nginya haha. Rĩmwe no rumwo nĩ andũ social media na meĩre nĩ ũkũigua ruo ngoro maũndũ marĩa tũiguaga na tuonaga anga nĩmo meruo. Na rĩmwe no ũtinde wega ũkĩrĩkĩrĩria ũrĩkĩrĩrie ũũ. It is not easy what we have had. Nĩguo maitũ gatĩra haha kĩikara-inĩ na na maitũ nyambe kũmĩrĩria gũcera gũkũ. It's just a moral duty ona gũtirĩ ũndũ tũngĩgũteithia. Kĩrĩa ũrabatara nĩ Ngai mũingĩ na thayũ wa Ngai. Na thayũ ũrĩa ũrabatara no ngaumire straight kwĩ Ngai ũgũkinyĩra. Na inyuĩ ndĩrenda thiĩ kahora mũndũ agĩrĩire kũruta kaũndũ. Na of course nĩ mũkĩnjũ ndĩrĩ arĩa tũtarĩ tuonana rĩa mbere. Na rĩa tũrĩ tuonana Ngai nĩatũmũkĩ tuonane rĩngĩ. Ngĩaria mũthiĩ mũkĩnyitaga nĩgetha at least we get somewhere. Nĩ njĩraga andũ atĩrĩrĩ, gũkuĩrwo nĩ ũndũ ũmwe na wĩruo. Gũkuĩrwo na kũhota gũthika mũndũ wanyu nĩ ũndũ wa kerĩ. Tondũ nĩ mĩĩrĩ mĩingĩ ĩkwamagĩra kinya gũkuĩrwo no kugaga mami wanyu arakuĩrĩirwo nĩ ndwari kana kũritũ mũtino wa barabara. Gũtirĩ gĩkuũ kĩega no hĩngĩ kũngĩrora wage kũnegenia mũndũ no wage kũnegenia Ngai. Mũndũ wothe wanoragĩrwo mũndũ wao, it is very painful. Very painful. Wambaga ũkeũria nĩ eyarĩrĩirie, nĩ astruggle-ire, nĩ ageririe kwĩyũrĩria. Icio nĩcio ciũria maitũ cikoretwo cigĩgũthumbũra. Gũteithĩrĩrie kwĩyaria na kwĩitũrũra ciũria iria nyingĩ cikoretwo cigĩgũtanga. Na icio ciothe nĩ wagaga anja. Na andũ aingĩ manoragĩrwo andũ ao mangĩũrio no mende ona kũgĩa kahinda kwaranĩria na mũragani ũcio makĩra no ahingũre ngoro amatarĩrie ũrĩa gwathire na mbere. No mende kaũndũ gwĩtagwo confession ũtarĩrie ũrĩa gwathire. Tumire Embu tũgĩkinya Sagana twagire kũiguanĩra Sagana nĩ ũndũ wa ndamũrĩirie kĩ. I am sure na maitũ nĩ ndakena nĩ wewe waita maithori macio. I would really want you to break down. No wega tũhe maitũ ũyũ kahinda ahote kwĩitũrũra. Na maitũ nĩ ndakwĩhoa na gĩtĩo kĩingĩ ũrĩre na wĩitũrũre. Ndĩrarĩ mathiko Friday ma mũtumia wĩtagwo Nyina Matha ndĩmwandĩkĩte gwakwa obici athiraga na ũhoro wa ikundi. Mwanake wake wa mbere apas nĩ amakire mũno agĩtwarwo thibitarĩ. Na hatĩka-inĩ ũrĩa ũnyitwo nĩ kũmaka nĩ ũmaka. Rĩu reke ndĩmũtarĩrie tũmaũndũ tũthiaga. Tene rĩrĩa tutamenyete maũndũ rĩ, waiguaga kwa ng'ania nĩ gwaku waikĩkĩra ũkaigua mũndũ ũngĩ nĩ akua. Ũkauga bamĩrĩ ĩyo nĩkĩo? No ti kĩũndũ. Nĩ mũtumia ũyũ aremagwo nĩ kũhona mwana wake nĩ arathire akanyitwo nĩ depression agakua. No rĩrĩa tũtarĩ agũkanĩrie nĩ maũndũ tugaga bamĩrĩ ĩyo nĩ yanyitirwo nĩ kĩo. No ti kĩũndũ nĩ andũ marwaraga mĩrimũ ya meci. Maitũ mũtumia ũcio twarĩ kũhurũkia mũriũ ahurũkio nĩ Mwathani. Ndahotire kinya gũthiĩ mathiko ma mwana wake. Arwarĩra hau meciria na ngoro ndahotire kũho. Kuo na mũthenya wa mathiko ciana nĩ ciatwĩraga mami witũ anjĩrĩirie kũrwara rĩrĩa our first brother atu. Maitũ rĩa kwamba gũkwĩhoya
wa mbere undu uri uragerera ni munene ndukuririe ndukuki haha umiririo ni mutumia no mwero ni uragerera kaundu kani wa kere ona tungatiria aria meguka guku ni andu kina ni ndi mundu wa koguo ndukagerie kwirwo ni andu ati kaundu karia ni uragerera ni kanini na nigetha wihotane witikire gukagerera biu waigua ni ukuga guku gwaku we no etwahe rutha kugaga itura riri witikire kugerera the full process of money na warikie kugerera money tuguteithiririe nie ni guguteithiriria rugendo rwa counseling no nginya mutumia uyu ati counseling nigetha kone meciria na muci wothe mwana uragitwo kana he kundu twathire na ningeragira maundu maingi muno pore nawe DCC nilikuwa kwa hiyo familia mama alichomwa unasikia Kahuro mzee bibi amepotea ameachia mama watoto amekatakata watoto and I think ateti are mutugaga ndima togoretie twathuro twagire guthiaga ga training ka 3 months gakumenya uhoro wa emotions tondu aingi mathiaga makauga mwanake ucio ni anyito mwanake ucio ni oho niguo mathiko macio ndari agakumithio nyina wa mwanake ucio ni kurira ariraga tondu gutire mutumia ungienda muriu wake uragane akoro ni we njera kina nyina mwanake ucio muma kuigotini ni kiundu kimakora kina ore muiritu arakaraga agathecanga mundu na kahiu tugikumithia maundu macio ri tugakomithagia perpetrator na tukoma menaga muno no twacemania na ciari andu aya perpetrators tukamenya uria tukumomere tondu nie ingero my brother tha ici ni anyito tigihota guthii na mbere na kwiaria tondu mundu utu na connection na thakame it is very normal kumwiguira tha na kugeria kumuteithia no cio murona family ona arata omokite it is very normal kugeria kumuteithia na kugeria kumunyitire na mwana waku umuthi anginyitwo ne muragani ne atumia ingi mangiruga mabao-ini muge muhe biu ni turonire mwiritu wa guku Murang'a agagaetie bururi wothe wa Kenya na ndeto icio ndiraciaria na ndagire hinya wa guciaria I lacked where to stand mwiritu ni anyitwo bururi wa Vietnam na mawatho ma Vietnam na atio uragwo na ciaria kene magana no wega mwiritu ucio kirekere mwana uyu ungita society ni tukoragwo DCC okira ni arari horo wa dawa cia kurefia na dawa iye ta mutongoria ngiuga jarie na kuru goko otore moro ni Sabina Makiaria batigikoro ndina a very difficult place uria nguka kwaria na guku matureni tondu ni ndikaga siasa emotional andu aria mujui siasa ni mekaga decision cikurakaria andu na imwe cikaga kumarakaria na ngamera no sawa no rugendo-ini tondu taru guku itura kungikorwo kwina mwanake wendagia bangi na bangi iyo aria manyuaga bangi mathiete makigeraga tumia guku ngero makimuraga no mukorwo mwena gathe no mukorwo mwena gathina no wega tucubage mathina ma society tukimenyaga where to stand as leaders namwanyi tore ndro where to stand as leaders mwitu tuka gukumirira na gukwira ni kuri Ngai na gukwira muthenya umwe ni ugatheka tondu Ngai ni agukuhe hinya na hinya uria umanaga na kuri na tukiaragia uhoro wa security na tukigeragia rimwe gukumithagia andu a security maundu mamwe kana gukumithagia aciari maundu mamwe tutingihota kumeherera like gutire maitu undu ungiahotie gwika nigetha ugiriririe thina ucio tondu ungiamenyaga mwiritu waku athie gucoka ndungiamurekete athie koguo maitu tuka gukumiriria na gukwira ni kuri hinya wa Ngai na ningwenda gukwira he mutumia warugama haha auga ni tukugeria kunyitirira maitu kina mwana wake one justice. I want to tell you there is no justice we get. We can only severely punish that person. Ona toge muhamia kaigana rimwe kana ona tumurage. You have still not gotten justice because we can never compensate you.
gutiri undu mundu ucio angiko muguro wa riwa ungituma ngoro yaku iganire tondu we ni wathie hathara yaku hathara tutangi compensate na hathara tutangicokia ni mwanyita uria turauga gutiri undu ungiko mundu ucio turehethire uria tutwa. We can only punish him, but that is not justice because he has cost us something to reduce movement. It is very traumatizing. It is very traumatizing. It is very traumatizing. Toka gukura ni pole. Niĩ ndigũkwĩra wĩyũmĩrĩrie. Nĩngũkorwo ngĩkũhĩtĩria. Ngũkwĩra wĩtĩkĩre kũmũni mwana waku. Na ngwĩre wĩtĩkĩre kwaria ndeto icio tondũ waria nĩ ũkuona. Na ti kaũndũ kahũthũ na itũkwĩ Ngai atĩ nĩwe wĩna hinya na waikarĩte hau. Peana viti tumalize. Wachungaji waketi, nimeona tuko na wachungaji wawili. Sasa usipeane viti vingine, wachungaji wameketi. Na kama uko na kitu unaweza keti kama ila haina maji. Hiyo. Maitone kwariria president. Niĩ ndugire na nĩ mũkũherũga na hau ndĩrũmona andũ mani marũga. Niĩ nĩ ndatũire na matũ makwa na ngoro yakwa na meciria makwa. Na ũgĩ ũrĩa hetwo nĩ Ngai nĩ ndatũire nĩ gũikara thirikari-inĩ. No na andũ othe mũgĩrĩria thirikari niĩ nĩ wa mũico kũmĩgĩrĩria. Tondũ he mathĩna mokaga tugakorwo tũtingĩhota gwĩtiria nĩ tũrabatara guoko gwa thirikari. Cira ũyũ nĩ tũrabatara charges cicenjio na cituĩke charges cia ma. Cira ũyũ nĩ tũrabatara njarie na IG wa borithi na njarie na investigating officer nĩgetha cira ũyũ ũkorwo nĩ ũgũkorwo ũgĩthiĩ na mbere. Andũ aya nĩ marabatara kwarĩrio. Gũtũteithĩrĩria to the last minute. Andũ acio kũu magũkĩte mebangĩte maima na mawakiri na maũndũ mangĩ maingĩ mũno. Na tondũ nĩ gũgũtaragĩrio ũrĩa gwathire na indo iria cionekire. Gwatuĩka tũgacoka kuo mweri cigana twĩrĩ 27 nĩguo tũgacoka kũrĩa igoti-inĩ tondũ DCI nĩ maigire mena evidence ĩngĩ marenda kũmenya nĩgetha tondũ nĩ makũhoyaga bodi jaji magistrate ũcio aiga wa mbere matikwamba kũneo bodi kwamba gũikara nginya hĩndĩ ĩyo. Ingĩenda tu tũgũikarĩte oro ũguo ona bodi ĩngĩaga mũno tondũ nĩ gũkuonekana nĩ andũ nĩ ta mekwĩharĩirie mũno although na ithuĩ DCI arĩa marĩ gũkũ ira tũkĩruta press matwĩrire tukanaima gũkũ tũtware mũtumia ũyũ tũrĩa ingĩ. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa mathire kũu kana hĩndĩ ĩrĩa kĩũndũ kĩu gĩothe gĩkire gwatuĩka no nginya mũndũ ũcio angĩkorwo acokio kũrĩa Kiambu na atuĩka rĩu atwarwo kũrĩa Kiambu police station. Ũguo cira rĩu hana kwathiĩ kũrĩa mwena wa Kiambu na ndĩrahoya tondũ DCC haha beti mũgũkĩmenya nake kĩrĩa ngamwaki nĩ mũtikiona ũguo na thirikari nĩ ũratũteithia. Rĩu kĩũndũ kĩu nĩkĩo gĩgũtũteithia na nĩkĩo mũthenya ũmũthĩ tũraigua tũkenete mũno na tũkaigua ithuĩ tũtirenga ithuĩ tũrĩ arũgamĩrĩre na ũrĩa mathia gũthĩnĩka akaiga kũrĩa kamarenda anga wakiri gwĩcia no tũgũikara thĩ after this kaũndũ kanini nĩgetha tũbange 1 2 3 na thirikari ĩno kaũndũ ga cell nĩgetha tũmenye the way forward ũrĩa tũgũteithania family. Ũguo tũrakĩigua tũkenete na tũgakĩigua gũcokia ngatho nĩ tondũ wa mathaa ũrĩa mathiĩte. Ndĩreciria gũkũ ũkaũnjĩre hatuĩka hena andũ angĩ mekwaria nĩgetha mũira atongoria aitũ marĩtie. Hena andũ erĩ mekwaria ndĩrona representative nginya ya mũtetia gũkũ na kwĩna kana mũndũ ũngĩ nĩgetha rĩu hau hangĩ nĩgetha tũthiĩ twarĩtie ũguo nĩgetha atongoria aitũ marĩgĩrĩrie na nĩgetha kuma hau tũmenye the way forward ĩrĩ atĩa. Ũguo tũtikagĩe kĩeha twĩyũmĩrĩrie thirikari ĩ haha na nĩ thirikari ĩrĩa ĩtagwo ya national government. Thirikari tũkuo thĩinĩ nĩgetha maũndũ macio mothe makorwo me mega na maũndũ mothe makorwo marũngĩrĩire. So wendaga kũbarika Assistant Chief. Assistant Chief. Akũnjĩte ũkamuna no waku haha. No nginya ũkĩruta kiugo. Na nĩgetha tũmenye twĩna security. Tondũ wa security kandi ĩno nĩ njega mũno mũnene. Ĩrutaga wĩra mwega mũno ĩno. Nĩ mũndũ mwega. Mheshimiwa viongozi wote, Bwana asifiwe. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Nĩndamũkaribisha mũno itũra rĩrĩ nĩ itũra rĩakwa na
na kwa sababu ya masaa mimi sitaongea sana. Niko na nyinyi, tutakuwa na nyinyi wakati wote. Pahali popote mtahitaji usaidizi, mimi niko karibu. Mama Saimo, poleni sana. Asanteni. Karibu sana. Thank you muno. Nĩndĩte thirikari tondũ nĩkuo ndũrĩte mĩaka ĩyo ĩtandatũ, nĩkĩo ona korwo nĩũgũkinyĩte hau kabere nĩguo ngĩkũnyitĩtie atũgerio ũmere security nĩ njega tondũ twĩkuo tugaga nĩ ithuĩ thirikari, tũtingĩtũmĩrwo thigari gũkũ ciyũre, kana tiguo? Niĩ ona kũrĩa ndĩrathiĩ njĩraga mũndũ security nĩguo ũkamenya ũcio mũriganĩri, tondũ angĩgĩkua kabeti gaku hau niĩ nĩndakĩmenya, ona mũthigari harĩa nĩakĩmenya. Thank you muno mũnene wakwa. Mũteti egũkũ ona mwaga kũmwona kĩmaitho hena ũrĩa mũrũgamĩrĩire, koguo twambaga kũingĩra gĩthirikari-inĩ tondũ nĩtũtongoragia. Karibu sana. Our DC, our officers, na andũ a ofisi ya Betie Sawa na our women aids. Nĩ karibu mũciĩ mũno, tondũ nĩ itũũra ritũ na thĩinĩ wa ward witũ. Haha tũrĩ hetagwo Njanithia, okorwo ndihĩtĩtie mũno. Na niĩ ũrĩa ngwenda kwamba kuga nĩ kwamba kũmũhengere pole mũciĩ ũyũ. Mamu, pole cia mheshimiwa mũteti, no egũka onaga gũkũ ũmũthĩ nĩegwĩka atĩa, nĩegũka tondũ thabarĩ nĩ hĩndĩ ĩreka atĩa, ĩrambĩrĩria. Niĩ ngwenda kwamba gũkwĩra kaũndũ kamwe wĩ ta mũciari, nĩ atĩ gũtirĩ ruo rũnene rũkaga ta hĩndĩ ĩrĩa watigwo nĩ mwana waku na atigwo na njĩra ta ĩno. Nĩ njũĩ thĩinĩ wa ngoro yaku nĩ ũreyũria ciũria nyingĩ mũno, tarĩ kĩ mwana waku ekire, tarĩ kĩ gĩatũmire gũkinye haha, narĩ korwo rĩngĩ Ngai nĩ ũrahete kanya kangĩ kana nĩ ũraheire mwana wakwa akinye makinya mau arendete gũkinya. No twĩragwo Ngai ndoragia ciũria, ona gwakinya rita rĩrĩ rĩkinyĩte nĩ ngũkũhoera Ngai ũgĩe na hinya, na mũthenya ũmwe ũgaikara ũguo wĩre Ngai na nyũmba yaku atĩ ona thengia maũndũ mau mothe mekĩkĩte, me moru ũguo, me moru na me maritũ ũguo, me maritũ, atĩ nĩ ngũrũgama ngwĩre nĩ thengiũ Ngai nĩ ũndũ wa maũndũ macio mothe mekĩkĩte, na Ngai akũhengere hinya. Nĩ njũĩ nĩ thabarĩ nditũ na nĩ njũĩ nĩ ũreyũria ciũria nyingĩ. Ngai wa muoyo athiĩ na mbere na gũkũmĩrĩria na ũmbĩrĩrie andũ a nyũmba yaku. Na handũ ha MCA mũteti nĩanjĩrire nginyie pole ciake na njĩra nĩegũka, nĩegũbanga mũthenya na nĩegũka. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ gũcokeria andũ ngatho aya me haha ũguo, tondũ ũngĩgĩa na ũndũ ta ũyũ na andũ mage gũka, wage kuona mũndũ ũka gũkũnyitĩrĩra, ona no wĩyũrie kaĩ ona andũ arĩa tũriganĩtie mamenete atĩa. Nĩ kuonania ndũkoragwo na ũnyitanĩri mwega, na ũguo mũndũ agĩikara gũkũ thĩ ũguo nĩguo abataire gwĩka atĩa, gũkorwo agĩikara. Koguo neighbours ciothe na andũ a itũũra rĩrĩ na andũ a Makuyu wothe Flaji, tũraigua twĩna kĩeha kĩnene mũno nĩ ũndũ wa mwana ũrĩkũ ũyũ, na Ngai nĩ egũkũrehere kĩhoto gĩaku. Nĩ tũrona ona security team ĩ haha, ona Betie Sawa ĩ haha, na nĩ njũĩ andũ othe manyitanĩra, twanyitanĩra tũrĩ othe nĩ ũkuona kĩhoto gĩake kĩa mwana waku, na mũno mũno ũgĩe thayũ wa ngoro na thayũ wa kĩ wa meciria, nĩgetha Ngai ahote gũkũhengere matukũ ma gũthiĩ na kĩ, ma gũthiĩ na hau ũguo mbere. Koguo nĩ thengiũ mũno na Ngai wa muoyo akũrathime. Andũ aya angĩ othe nĩ ngwendaga kũhoya mũtabarĩri rũtha ũnengere njuge kaũndũ kamwe, tige kando na maũndũ maya ũguo, ti kũnene mũno. Nyende gũcokeria mheshimiwa witũ Betty ngatho, reke gũcokerie ngatho tondũ nĩguo woka itũũra rĩrĩ, tondũ andũ aingĩ matimenyaga. Nĩ thengiũ mũno nĩ ũratũheire chance igĩrĩ cia ciana cia gũthiĩ NYS. Itũũra rĩrĩ rĩ haha ũguo mbere rĩtagwo Mũhohoyo, mwana ũmwe nĩ arathire, mwana wa kamwana, na tũragĩa mwana wa kairĩtu itũũra rĩrĩa rĩngĩ rĩa mwena wa Ciũmbu. Nĩ thengiũ mũno na Ngai wa muoyo athiĩ na mbere na gũkũrathima. Arabu kwĩna kaũndũ kangĩ ingĩenda gũkwĩra, gũtirĩ na security gũkũ tondũ tũtirĩ na street light. Ũrĩa wĩ harĩa ũguo Gakũngũ nĩ wahorire, no ũyũ wĩ haha Makuyu-inĩ thoko nĩ wekire atĩa, nĩ wahorire. Matawa mau marenda repair. Haha ũguo ta tucĩte hau wona thoko hau hatikoragwo tawa, na Bunda taũni hatirĩ tawa, na harĩa Makuyu hau Kĩmũmbũ-inĩ hakoragwo na thibitarĩ na hau nĩ harenda tawa. Nĩ makoragwo na nduma nene mũno, ona andũ magĩthiĩ hau thibitarĩ-inĩ nĩ maraigua guoya tondũ gũtirĩ na kĩ, gũtirĩ na matawa macio. Ũndũ ũcio ũngĩ, Ngamĩria primary nĩ mararibotĩte
nĩ maugire nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa sanitary towels iria twatwarire mathukuru mothe ma day school nĩ maninĩte na nĩ marakũhoyaga mũno ũmaririkane tondũ nĩma marauga aciari nĩ maramarekereria hanini ũguo koguo nĩ marehoete na makehoya ibangi rĩa maĩ na maruge no pi marĩ haha ũguo mbere na gũkũhoyo mũndũ maũndũ marĩa nyuma namo na thengio mũno na Ngai wa mwatĩ na mbere gũkũrathima nĩ ũndũ wa gũtũnyitagĩrĩra ona twagwetha ũndĩka message tu ũndũ ũcio ũgeka atĩa ũkahinga nginya thiĩ na mbere na gũkũrathima na kũririkanaga kũrĩa guothe ũrĩthiaga. Atumia nĩ njamba ĩtuo atumia nĩ njamba Ruben toka twire hau hangĩ na reke mũreke tũthiĩ tũkuhĩrĩtie nĩguo ndĩna aria angĩ tano ũguo tũkĩrĩkia tũkarĩthie ndagĩka ĩmwe Mheshimiwa Ito Betty, our DCC, Madam OCPD, Assistant Chief, family na Fero Munas mũrĩega Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe nĩ wega itũra rĩrĩ nĩ njũĩ andũ aingĩ nĩ tũraine nao ndakinya ũguo ndona mũthuri harĩa anjũria kũrĩa nyumĩte hamwe na kũrĩa bũrũri ũyũ na ndakĩona Madam mũtumia former MP wa gũkũ Maragwa nake twakĩgeithania oro ũguo niĩ njĩtagwo ũguo Ndaiga Ruben Ngũnjiru wa Chege nyumĩte kũrĩa Ngĩnda ũguo ndĩrĩa wa constituency ĩno wa mbere nĩ kũrehe ndũmĩrĩri yakwa ya macakaya kũrĩ bamĩrĩ ĩno njuge mwĩyũmĩrĩrie mũndũ ũrĩa ũngĩhota kũmũhengere kĩhoto na ũngĩhota kũmũhe thayũ no Ngai ũrĩa ũheanaga maũndũ marĩa mũndũ wa thĩna atangĩhota kũheana. Wa kerĩ ndĩkiuge na njĩra mwanya o harakati-inĩ cia wĩra nda chance kũingĩra obici ya mheshimiwa akĩnjĩra kwĩ macakaya na gũtuĩka Peter nĩ aranjĩrĩte no ndĩrakigĩte no tũgũkĩnyitanĩra na koguo wa mbere ndĩgĩcokerie mheshimiwa ngatho tondũ kona andũ naheherera mũno rĩngĩ nĩ ingĩakĩriganĩrwo. Wa kerĩ ndĩkiuge nĩ wega nĩ tondũ wa makinya marĩa makinyĩtio mathiĩte na mbere na gũkinyũkio no wega tondũ no tũkũgĩa na kĩhoto gĩkĩrĩkĩrĩria nĩ tondũ wa mathaa mheshimiwa nĩ akiuga mathaa to mega no njũĩ agĩtinda wĩra-inĩ. Mũthuri ũmwe mũrata wakwa wĩtagwo Somba kana Mbaki mũiguaga Mbaki nĩ ũmwe ũkĩrotete kĩonekia kana korwo hihi agetha gĩtĩ thirikari yakĩrĩkia kũhunjwo gĩtĩ kĩa mũmbunge wa Maragwa nĩ ndamwĩra ndĩ njĩra-inĩ nĩ ndoka ũguo gĩtaũ andũ mamũigi gĩtaũ kana Mbaki wa kũrĩa Itaga na ndakiuma nĩ njũkĩte ũguo na akĩnjĩra nĩ araiguĩte no ohĩka harĩa arĩ na nĩ andũ mana mũcumarĩ wa ciringi 5,000 nĩ gũkĩhe mbere Ngai akĩmũrathime. Mũrĩega Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe our DCC na our mheshimiwa women rep na timu yothe ya security ĩrĩa ĩ kũndũ gũkũ na ikaria itũra rĩrĩ rĩa Bunda mũrĩega. Niĩ ndirĩ na maũndũ maingĩ ngwenda kuuga tondũ niĩ generally ndĩ ũmwe wa andũ arĩa mahutĩtio nĩ ũndũ ũyũ onokorwo nyumĩte itũra rĩa Kĩmorori no Mũgĩkũyũ augire atĩ mũriganio nĩ ũrĩkĩ nĩ ũrĩga na mũriganio nĩ mũnyamara na hĩndĩ ĩrĩa Makũyũ ĩhutĩtio nĩ tuonaga ona Kĩmorori tũrĩ ahutie koguo nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ gũkũ na generally ona ndiũkĩte kũrũgamĩrĩra obici ya Irũngũ Nyakĩra njũkĩte ndĩ ta mũndũ binafsi gũka gũcakaya hamwe na bamĩrĩ ĩno njoke njuge na no ndĩhoe our security team hĩndĩ ĩrĩa twakorwo nĩ maũndũ ta maya na nĩ tũraigua maũndũ marĩa me thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya tũtuĩke a gũteithagia community mũno tondũ ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa maũndũ maya matũkorete nĩ tũramenya kwĩna moritũ maingĩ mũno mangĩũka na kwĩna maũndũ mangĩ mangĩũka makore bamĩrĩ kĩremwo nĩ gwĩtiria koguo hĩndĩ ĩrĩa security team yahota kũrũgama ithenya rĩarĩo gwĩciria ihinda rĩu ona bamĩrĩ nĩ gũkorwo ĩkĩhũthĩrwo nĩ maũndũ marĩa ĩgĩkorwo ĩtitikĩte nĩguo na ĩgĩbanga gũthika kana kũhurũkia mũndũ wao nĩguo nayo security team ĩhote kũingĩrĩra harĩa yagĩrĩire na ĩhote kũrũgama na bamĩrĩ no korwo nĩ ta kũrĩa igoti-inĩ no korwo nĩ ta maũndũ mau o ũguo mathiĩte igoti-inĩ nĩ tũngĩenda thirikari na no twĩhoe thirikari nĩguo kĩhoto kĩa mwana witũ gĩtuĩke gĩa gwĩka atĩa gĩa kuoneka tũtingĩenda atĩ mwana witũ ekũrĩrwo atĩa o ũguo tondũ nĩ wega mũndũ ũrĩa anyitwo ena maũndũ marĩa ta maya moneka onake atuĩke wa gũkuo mũrigo ũrĩa ũmwagĩrĩire koguo nĩ ingĩhoya thirikari ĩtuĩke ya kũingĩrĩra thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ nĩguo kĩhoto kĩa mwana ũyũ onakĩo gĩtuĩke gĩa kuoneka koguo ndirĩ na maũndũ maingĩ ngũmwĩra
kwenda kumwira mheshimiwa ni karibu sana thĩinĩ wa itũra rĩrĩ rĩa Makuyu, ni karibu sana our DCC, ni tukorwo tukwendete ni tuonaga wĩra ũrĩa ũtũrutagĩra thĩinĩ wa itũra rĩrĩ rĩa Maragwa yothe, na nĩ tũcoketie ngatho na nĩ tũramenya ona rĩu ndũgũtũtiganĩria, no gũthiĩ na mbere ũtũnyitĩrĩire nginya kĩhoto kĩa mũciĩ gĩtuĩke gĩa gwĩka atĩa, gĩa kuoneka. So koguo niĩ no ndĩhoe nĩ nguoya kamweke nĩguo nginyĩre mũnene wakwa wetagwo Irũngũ Nyakera na nĩ arũgama gĩtĩ kĩa ngavana gũkũ Mũrang'a, ndĩmũkinyĩrie riboti ĩno tondũ nĩ ndĩrageretie kũmũhũrĩra thimũ mũthenya wa ira no ndarĩ bũrũri wa Kenya. Koguo nĩ ngũgeria kũmũkinyĩra nĩguo nake nyone ũrĩa tũngĩũka tũgerie kũnyitanĩra na bamĩrĩ ĩno, tondũ onake nĩ mũndũ wa andũ, nĩ mũndũ ũrĩraga na andũ rĩrĩa mararĩra, na nĩ mũndũ ũnyitanagĩra na andũ hĩndĩ ĩrĩa maramũbatara. Koguo rĩ, mũthenya wa ũmũthĩ tũtiũkĩte maũndũ maingĩ, tũkĩte gũkũ nĩguo tũhote kũnyitĩrĩra bamĩrĩ ĩno, tũtiũkĩte gũkũ nĩ ũndũ wa maũndũ mangĩ. So koguo mheshimiwa nĩ twakena mũno ona gwĩtĩkĩra kuoya ndagĩka ciaku 2-3 gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ na gũkorwo wĩ hamwe na itũra rĩrĩ rĩa Makuyu na mũno mũno itũra rĩrĩ rĩa Bunda. Tũtingĩoya kamweke kau arĩ kaũndũ o ũguo. Koguo ona ũgĩcoka ũcoke wĩna ngatho citũ mheshimiwa, na nĩ twakena mũno na ũmenye atumia marĩ tha na ithuĩ tiguo atumia, na nĩkĩo ona mũtumia ũyũ aiguĩte tha agoka agakinyithia makinya make thĩinĩ wa gĩikaro kĩrĩkũ. Koguo twĩna ngatho mũno mheshimiwa na nĩ twakena mũno, ona ũgĩcoka ũcoke na ngatho citũ. So asanteni sana, may God bless you. Ndacoka nĩ ngwarĩria mheshimiwa Nyakera na ũrĩa kũnjĩra niĩ ndĩ thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ, ndĩrarĩ kuo ona mũthenya wa ira, ndĩ thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ, no tũgũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na tũtigĩrĩre atĩ kĩhoto kĩa mũirĩtu ũgĩkĩonekaga, ona maũndũ marĩa me mbere witũ nĩ mekũrĩkĩra na njĩra ya thayũ na njĩra ya kĩhoto. Koguo Ngai amũrathime na Ngai amwĩke wega. Ndĩraigua ta gũgũkĩra no ndikwamba gũkĩra gũtuĩka mũndũ ũrĩa gũgũkĩria mũndũ ũnjĩkĩrĩte kaũndũ ngoro ngakena mũno, tondũ he mũndũ ũtũnyitĩrĩire mũciĩ ũyũ mũno mũno mũno, Rebeka witũ, ndĩmwĩtaga Rebeka witũ tondũ my sister etagwo Rebeka, ndoka haha tondũ ũkũnjĩkĩrĩria mũtumia ũyũ rĩrĩa ndamũheire riboti ciĩ handũ nĩageretie, nĩekũmwĩra no ndandeta na Rebeka kũkũgĩ nĩguo andũ a marĩa andũ a marĩa mũtikarwe ngwendaga kuga nĩgetha njokeria mwaro ndĩtiriha harĩa ndĩtiriha nakwa nĩkamu Mũrĩega inyuothe? Niĩ ndikwendaga kũheana rũgano rũnene, no nĩndaheirwo ũhoro nĩ mũtumia ũyũ twĩ kanitha-inĩ, hĩndĩ twarĩ kanitha-inĩ. Mbere njambe njuge njĩtagwo Rebeka Wambui wa Kamande, mũtumia wa former MP, na mbeti okorwo ndũĩ niĩ ndahikĩire itũra rĩrĩ, mũtumia haha twathiaga gĩkundi ndoĩ haha na tugĩte Kamahũha ũndũ ũmwe. Ũguo ndĩ gũkũ atumia aya twakoragwo nao gũkũ, na rĩrĩa ndaheirwo ũhoro nĩ mũtumia ũrĩa atĩ kairĩtu kau gaitũ nĩ konete ũguo, anjĩrire Sunday, ngĩmwĩra Sunday ndikũhota gũka, ngĩũka Monday ngĩũka ngĩmũkora haha arĩ o wiki, ngĩcoka ngĩũka gũkũ Tuesday, gũgĩtuĩka nĩ gũgathiĩ o gwĩkwo postmortem hakwa identify mwĩrĩ mwena wa Embu. Ngĩmũria wĩna mũndũ ũragũtwara, akĩnjĩra aca. Ngĩmwĩra ũcarie atumia angĩ 4 ngamũkua na ngari yakwa tũthiĩ nginya rĩu. Nĩtwathire Embu na ũguo andũ mararia, niĩ ndĩ witness wa postmortem na nĩngũmwĩra the real thing on the ground. Atĩ twathiĩ nĩ mwĩ ma briefcase marĩa manene ma ithandũkũ marĩa mokire mairũ ma mbere biũ, kĩ briefcase kĩu kĩnene ũguo nĩkĩo kamwĩrĩ kau gekĩrĩtwo, na hena gĩkuo gĩtiraciũki hau thĩinĩ, na ti kĩongo ngĩ identify, nĩ kongo karutĩtwo nyama ciothe, kena mahoro na magego mamwe gatirĩ. Kamwĩrĩ gaka kangĩ nako nĩ gatirio ihĩndĩ rĩrĩ hatirĩ, nĩ nginya haha ũguo ihĩndĩ rĩrĩ rĩa kĩrĩa
mbaru ici cia mwena ũyũ wa left hatirĩ, no mbaru cia mwena wa right ciĩho na hatiarĩ mara, no indo icio ingĩ ciothe cia nda ciarĩ ho. Ngĩũria pathologist tũngĩmenya na kĩ mwĩrĩ ũyũ nĩ wa mũtumia, akĩnjĩra pelvic, ihĩndĩ rĩrĩa pelvic rĩa mũtumia na rĩa mũndũrũme itihanaine. Twathiĩ kuo, twatindire kuo, taumaga kuo thaa 10 Wednesday. After that tũgĩcoka ningĩ tũkĩrwo tũcoke kuo rĩngĩ atĩ gasample karĩa karutwo gatiarĩ kega, ũguo tũgĩcoka rĩngĩ oro kuo, na twathiĩ kuo mwĩrĩ nĩ warutirwo ũgĩgĩtinangio ũrĩa watinangirio, na tũkĩonio parts ciothe nginya tũkĩonio nginya uterus, na uterus yake yarĩ tampered with, tondũ nĩ tuonirio nĩ yenyũrangĩtwo, ũguo mũirĩtu ũcio nĩ ambĩte kũrĩpwo mbere ya kũrekererio. Nĩ twacokire tũkiuma hau, tũkoretwo tũgĩthiĩ rũgendo, tũgetwo gũkũ, ũmũthĩ nĩ tũthire igoti-inĩ, na from the word go nĩ tũthikĩrĩirie. Ndanerwo egũtwarwo Kiambu nĩ thigari irequestirwo nĩgetha makorwo na accessibility yake, tondũ ena test egwĩkwo. Mũndũ anyitwo na case ĩyo nĩ ekagwo case ya mental assessment, nĩkĩo erirwo atwarwo Kiambu kũrĩa megũkorwo me hakuhĩ nake. The other thing nĩ arabatara gwĩkwo DNA, tondũ harĩ cuka wonekire thĩinĩ wa scene ĩrĩa harĩa arĩ, na harĩ nguo icio cionekire ithandũkũ thĩinĩ, nĩgetha ciĩkwo DNA kana hihi no akorwo atampĩtwo, na yani akorwo mwanake ũcio nĩ anyitĩte nguo icio. Ũguo ĩyo nĩyo procedure ya thirikari, na twakĩrwo tweterere. Nĩ Saturday twatindĩte kũu, twaumire kuo thaa 4, nĩ tuoririe kana no twambĩrĩrie macakaya. Nĩ maugire ona nĩ megũka na nĩ mararĩ gũkũ ira, na makiuga tũtingĩambĩrĩria ũhoro wa macakaya, no tũkire kũmagĩrĩria mũtumia ũyũ nginya rĩrĩa part ciothe cia mwĩrĩ ikoneka kana gũconfirm atĩ itironeka. Tondũ kĩũria kĩrĩa ndoririo nĩ atĩrĩrĩ, haha hena part imwe cia mwĩrĩ, mũngĩgacoka muone moko na magũrũ tondũ matirĩ thĩinĩ wa bag ĩyo, ningĩ mũgeta andũ mũthike. Ũguo tũkĩrwo tũtuĩke patient na nĩ tũkerwo rĩrĩa tũkwambĩrĩria macakaya. No ihoya rĩakwa nĩ rĩrĩ, mũtumia ũyũ nĩ arahũthĩra mbeca nyingĩ mũno ũhoro wa gũtinda agĩtwo, na tiga rĩu nĩ rĩngĩ nĩ niĩ ndĩroneka, rĩngĩ niĩ ndĩ wĩra-inĩ, nĩ arabatara mbeca cia kuma haha agathiĩ kũu aretwo, na nĩ arakorwo agĩtwo maita maingĩ, ona tiga nĩ aya Nairobi maraugire rĩu matigũcoka kũmwĩta, marĩũkaga gũkũ mũciĩ. Andũ a itũra niĩ no nyende kũmũcokeria ngatho, nĩ tondũ ndirĩ ndoka mũciĩ ũyũ ngaga gũkora andũ. Our DCC tumeshukuru sana sababu mmekuja kutushikilia, na my cry was thirikari yũke gũkũ, haki ya mũirĩtu ũyũ yonekane. Nĩ ngoretwo ngĩ-communicate na atongoria, ona ngwĩra mheshimiwa no ndarĩ namba yakwa, na nĩ ndakena mũno, nĩ ndakena tondũ we nĩwe mũtongoria mũnene wa mbere gũkinya gũkũ. Tũmũhũrei na angĩkorwo twĩragwo wona mũndũ ũrĩa ũgagũkundia tũmaĩ-rĩ, ithuĩ ona ndũkĩagĩrĩirwo nĩ kũmũkundia tũmaĩ. Ona gũgĩthiaga ũrĩa kũrathiĩ tũtingĩaga gũcaidi na thirikari, tondũ thirikari nĩwe tũrũgamĩrĩire. Nĩ ũhoro wa ma? Na ona gwathiĩte kana gũthiĩ atĩa, no korwo no kũrĩagĩra. Ithuĩ wĩra witũ nĩ kũhoera thirikari, tũmahoere nĩgetha magĩe na ũgĩ na matũkinyĩrie kĩrĩa mathire gũtwethera. Ũndũ ũyũ wa ũtongoria nĩ ũkoragwo wĩ mũritũ mũno, tondũ no expect mũndũ aingĩra nĩ agakũhe kĩndũ, age gũkũhe wambĩrĩrie kũmũhũra. Kũndũ kũu ti gũthiĩ cithiaga kũrũmwo, nĩ gũthiĩ ithiaga gũthaithanĩrĩrwo, ũgathaithana nginya ũkaheo. Ũguo kĩrĩa matũhete twamũkĩre kĩo, na njuge Betty nĩ twakena mũno ta mũtumia. In fact arĩa tuma igoti-inĩ, mũtumia ũrĩa ũgũtetagĩra mwanake ũcio tũkũigua ta tũngĩmũgĩra hau egũikarĩte, no tondũ nĩ wĩra-rĩ gũtirĩ na ũndũ ũngĩ. Tũhoe Ngai witũ aheane haki ya mwana witũ, aheane haki ya mwana witũ, na nĩ tũgakena. Tũtirĩ hĩndĩ mwana ũcio agacoka muoyo
no nĩ tũkaigua tũkenete angĩkorwo haki ya mwana ũcio nĩ gwĩka atĩa na nyina nĩguo agatuĩka aiganĩire. Mbere twambĩte gũcokeria Ngai ngatho tondũ korwo mwĩrĩ ũcio nĩ ũragire tũngĩagagĩte kwagaga, no tondũ mwĩrĩ nĩ ũronekire tuge Ngai kũu kũngĩ o we ũratũmire mwĩrĩ ũcio woneke atũmbe ona haki ya mwana ũcio yoneke. Rĩu ndona andũ aya makĩgucania ndio unaweza sema askari wakuje wanipigie pale. Wacha nikuite sababu akualike, sababu najua wewe ni mwanasiasa, unaweza ongea TTC, ataongea tu kidogo ama ni aje, kwa sababu ya security tu akuasiwe kuna security. Asante sana. Ilikuwa ni kama ilikuwa inangoja nisimame. Ni baraka. Sasa sijui tutajipanga namna gani kwa sababu naona inaendelea. Sorry, aswa mama mzazi ambaye yuko hapa. Pia zimazima. Mbunge wetu kaunti Mheshimiwa. Kwa jina naitwa Gitonga Murungi. Na kwa wadhifa mimi ni Senior Deputy County Commissioner wa Murang'a South ama Maragwa. Na kabla sijasema jambo moja, kwa sababu nimekuja, tulikuwa tufike hapa na kamati ya usalama nzima, lakini sasa kwa sababu ya shughuli zingine za kikazi, wale ambao tumeweza kufika leo ni mimi na mwenzangu ambaye ni Madam Karim, na ni vizuri kwamba awasalimie, msikie sauti yake. DCC na wananchi wenzangu, habari zenu? Kwa majina mimi naitwa Charity Karimu. Mimi ni Sub County Police Commander Murang'a South. Najua hatujajiana, sijakaa sana, niko na kama miezi 2 na kitu hivi, but nimekuwa nikitembea hii area yangu. Nikwambia wamama, pole sana kwa jambo ambalo lilikupata na familia nyingine na community ya, tuseme ni jambo ngumu na ambaye nina uchungu sana kupoteza mtoto, but tunajaribu kama security team ensure that wenye walifanya hiyo jambo. Nimekuwa nimeongea na our counterpart the other side Murang'a ni Thika East, Mr. Muchangi, nikamuuliza nini position ya hiyo case, na kaniambia leo watu walikuwa 14. Mr. Muchangi anaifuatilia kwa makini na tunakuwa tunalala na yeye. Tuliongea na yeye leo. So mimi on behalf of our police officers in Murang'a South ni kusema pole sana. Mambo ya security ya Makuyu na Murang'a South in general, sisi kama police we are committed to ensure hii area iko calm na security iko contained, but tungeomba pia nyinyi wananchi mtusaidie kama mko na information ambayo imesaidia kwa wale wanafanya mahofu. Usikiwe na uoga kutuletea hiyo information, hatutalivili nani ametupatia. Sisi tuko hapa sababu ya nini? Ndio sababu serikali imetuleta hapa, ndio to make sure mmefanya biashara zenu na mmekaa kwa mamboma zenu bila kutatishika mambo ya security. Siongei sana, nikusema asanteni na poleni sana. Yes, Madam Karim ameungana na sisi juzi. Kama vile amesema, ni vizuri sana kwamba tuweze kushirikiana kwa pamoja. Hii kazi ya security ambayo anazungumzia ni kazi ambayo haiwezi fanywa na mtu mmoja, na huwa tunawategemea pakubwa nyinyi wananchi mahali popote ambapo tunafanya kazi, kwa sababu kuelewa kwetu na kuamini kwetu ni kwamba nyinyi ambao mko mashinani, nyinyi ndio mko na ufahamu mkubwa kuhusu ile sehemu ambayo mnaishi. Na niseme kwamba mama, tunasema pole. Lile janga limekupata pamoja na hii jamii nzima si jambo rahisi, haswa wakati mtoto ameenda kwa ile njia ambayo tunajua kwamba ameenda. Tutaweza kusimama hapa na tuketi hapa tuzungumze tukisema kwamba tujaribu kuhimizana, lakini ukweli wa mambo mama, tunajua kwamba unapitia kipindi kigumu.
na kile kitu ambacho tunaweza fanya kama jamii, kama serikali, ni kuja kusimama na wewe, kuja kuomboleza na wewe, kuja kupatia nguvu, ndio ujisikie kwamba pia ule uzito ambao unajisikia kama mama mtoto wa mtoto, pia sisi tuko pamoja. Kwa hivyo tunasema ni pole sana, na tunahimiza jamii iendelee kushikilia mama na hii familia vile ambavyo tumefanya kufikia sasa. Niseme kama vile Madam Sub-County Police Commander amesema kwamba hili si jambo ambalo tunachukulia rahisi, na wakati tulipopokea habari kwamba huyu mtoto ameaga, mara moja tulianza kuwasiliana na wenzetu wa ile sehemu ambayo hiki kisa kiliripotiwa, na kama vile mnavyojua ni kwamba this incident has generated a lot of national attention. It is a matter that is beyond, this constituency, this sub-county. We are aware that everybody is waiting to see how this matter is going to be handled, and everybody in this country will be more than happy to see to it that justice has been served. Ile tunaweza kuhakikishia sisi kama serikali, wale ambao tunafanya hapa na kama vile ambavyo tunaomba, ni kwamba tutafanya juu chini kufuatiliza kwa karibu kila siku, tuone kwamba wale wenzetu ambao wanashughulikia hii kesi wameweza kupata ile cooperation yote ambayo wanahitaji kutoka kwetu, na ule usaidizi wote ambao wangependa kupatiwa hapa Murang'a South ndio waweze kupiga hatua kwenye hii kesi. Nichukue nafasi hii pia nimshukuru Mheshimiwa Betty Maina. Nimeketi kwa ofisi yake leo, na si mara ya kwanza kwamba naketi kwa ofisi ya Mheshimiwa Betty Maina. Ninyi hamwezi jua, lakini nikiwa pale ama tukiwa pale pamoja na Sub-County Police ameweza kupiga simu nyingi sana kufuatiliza, kuona kwamba hakuna mahali popote ambapo pamebaki kuhusiana na hii kesi. Jana jioni nilipata kupigiwa simu na msaidizi wake, akanifahamisha kwamba Mheshimiwa Betty Maina alikuwa na mpango wa kuja kutembelea familia, na akasema kwamba kama ni mapenzi yake tungefanya hiyo kazi pamoja tukiwa serikali. Na ingawa nilikuwa nimetuma chief hapa jana, na ingawa tuko na mipango ya kuhakikisha kwamba kila siku tumepata kuwakilishwa hapa, ule mwito wa Mheshimiwa Betty tutaweza kuchukua ama kushikilia vile ambavyo alivyosema, na ndio maana mnakuona kwamba tumefika hapa siku hii. Kwa hivyo Mheshimiwa, tunashukuru kwa sababu tunajua wakati tuko na visa kama hivi, wewe uko kwenye mstari wa mbele kuona kwamba zile familia ambazo zimeathirika zimeweza pia kuangaliwa vile inavyofaa. Niseme hivi kwa sababu sitaki kuzungumza sana, na mtaniruhusu kwamba nitoke kidogo tu kwa haya mambo. Hapa kwenye sub-county ya Murang'a South, kwa miezi kama mitatu sasa tumekuwa na visa kadha wa kadha, visa ambavyo watu wengi tu wamepoteza maisha kwa njia tofauti tofauti, lakini wale ambao wamekuwa kufuatiliza kwa karibu watajua kwamba visa vingi vile ambavyo vimefanya watu wengi wapoteza maisha hapa vinahusiana na tofauti za familia.